Ando makoragwo mahanaine magicera na magithiania no kimuhuko na kimeciria makoragwo maraihaniriirie ta thi na iguru. Ndio kana hihi no ririkane ati mwaka-ini wa 2008 bũrũri wa Amerika ni watumire ataramu kwa mweri niguo mathi makaroreka kwina maĩ mangĩnyuo ngahihi mageragia gucaria kana kuri andu mangĩgĩthama thi mathiage guikara kuu. No andu matanagĩthama nyi ndoka gukumenyithia uria bũrũri wa Kenya uregariura. Njitagwo Mũmbi wa Wanyeki ngikunyita ũgeni muno makiria maya ni mohoro gitau na mwena ũrĩa ũngĩ wa studio na njĩra ya wathĩrĩri twina wagaki wa Muthoni. Na tukwambĩrĩria mohoro gitau na guthie nginya kaunti-inĩ ya Naikuru kuria minister wa gĩthomo George Magoha arĩ icera-inĩ rĩa gũthũrima meharĩrĩria ma gũcokereria thukuru thĩinĩ wa kaunti ya Naikuru. Mwandĩki witũ wa Ng'ombe wa Maina ni ararumanĩrĩra na icera rĩrĩ na rĩu reke tũnyitanĩre nake atumenyithie ni marĩkũ magũkorwo makĩyumĩria. Wa Ng'ombe angĩkorwo ni ũranyamũkĩra wega ngwĩhoka no mũremenyerera mwena ũcio wa Naikuru. Rĩu kamweke gaka nĩ gakuĩre mwĩroreri wa Kameme ũrĩa kũrathiĩ na mbere mwena ũcio. Thengiũ muno Mũmbi wa Wanyeki na tũgwarikia gutemera mwĩroreri wa Kameme Tv nĩ mweko ũmwe kuma kaunti ya Naikuru na kuria twĩrĩgĩrĩire minister wa gĩthomo mũndũ gwĩtwo Professor George Magoha akorwo akĩgenera thukuru wa thekondarĩ wa Nakuru Girls na kũrĩ ihinda-inĩ rĩrĩ twambĩte hama citũ kũrĩa tũrathiĩ na tũkoretwo tũmwetereire kwa ihinda twĩrĩgĩrĩire nĩ gũkorwo akĩingĩra kana gũkorwo agĩkinya thĩinĩ wa thukuru ũyũ na gĩtũmi kĩnene kĩa icera rĩake kana kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere nĩ atĩ nĩ rĩgĩrĩirwo gũkorwo akĩũrũra bũrũri mũgima gũthũrima wĩharĩria wa mathukuru mbere ya mũhingũro wa mathukuru gwakinyagia mweri ũcio wa kenda kana mweri wa September. Nĩ kũrikana mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta nĩ akoretwo atema atĩ kũhota gũkorwo macukuru makorwo magĩcokereria mweri-inĩ ũcio na ũguo nĩkĩo minister ũyũ wa gĩthomo mũndũ gwĩtwo Professor George Magoha arakorwo agĩcera mathukuru-inĩ nĩguo gũthũrima wĩharĩria wa mathukuru harĩ gũtigĩrĩra atĩ nĩ megũkorwo makĩamũkĩra ciana na makĩria ho bakorwo magĩthingatithia mĩtaratara ya thirikari harĩ kũhũrana na gũtherema kwa homeno ya COVID-19. Rikana mathukuru nĩ mamwe wa mathukuru gũkoragwo na ũingĩ wa ciana nĩguo no nginya gũkorwo kũrĩ na kĩũria kĩa ũrĩa megũkorwo hihi magĩthingatithia matho ma thirikari makĩria mũno gwakinya nĩ kũraihanĩrĩria gwakinya nĩ ũhoro wa gwĩthamba moko gũthingatithia mothe ma thirikari. Rikana ta thukuru tũrĩ na ciana nyingĩ na ihinda-inĩ rĩrĩ kũrĩ na ciũria nyingĩ mũingĩ ũrathiĩ na mbere na kwĩyũria kana hihi thirikari nĩ gũkorwo ĩkĩhotithia gũkinyanĩria mũbango ũyũ wothe wa kũhingũra mathukuru kuona ona ta kaunti ya Naikuru kũrĩ na kaunti ingĩ irĩ na thĩna wa maĩ na hihi kana kaunti ta icio thirikari nĩ gũkorwo ĩkĩheana ũteithio gũkorwo atĩ nĩ makorwo makĩgwatĩra maĩ kana thukuru cikĩgĩa na maĩ nĩ gũtigĩrĩra atĩ ciana iria cirĩ mathomo-inĩ nĩ ciakorwo kana irĩ thukuru nĩ ciakorwo igĩthamba na kana hihi thukuru igĩcokererio nĩ ciana ciothe cigũkorwo igĩcokereria kana hihi no arĩa merĩ gũkorwo magĩikarĩra kĩgeranio kĩa mũthia wa mwaka megũkorwo magĩikarĩra. Ndeto ĩno yothe nĩ twĩrĩgĩrĩire tũkorwo tũkĩaranĩria nake kahinda gatarĩ co arĩkia gwĩkinya thukuru-inĩ ũyũ tuko tukiamũkĩra ndeto na njĩra nyandandũku na mĩtaratara ya thirikari ihana atĩ na mathukuru marĩa arĩkĩtie gũkorwo agĩcerera thĩinĩ wa kaunti ya Naikuru wĩharĩria wa mohana atĩa na makĩria mũno kĩrĩa kĩrakorwo ihinda-inĩ kĩrĩa kĩmotetwo rangi nyũmba-inĩ cia mohoro nĩ maũndũ megemainie na ciana cia tũirĩtu. Twacoga muhera ni undu wa thauti ya mwena ũcio wa Naikuru gukorwo itakũiguikana wega no Wa Ng'ombe ni agũkorwo agiturehera riboti yo ya icera riu thĩinĩ wa mohoro maitũ ma hwaĩ-inĩ. Tũgĩthiĩ na mbere thũgũrĩ ya mahũa bũrũri-inĩ nĩ yongererekete kuma gĩcunjĩ kĩa 30 nginyagia gĩcunjĩ kĩa 80 harĩ igana. Ũndũ ũyũ ũkĩte thutha wa thoko ya European Union nĩyo EU kũhingũrwo ona thengia ya gũkorwo ũrĩmi wa mahũa ũhutĩtio mũno thutha wa kĩng'ũki gĩa COVID-19 kũgũmĩra mawĩra maya. Jerry wa Wambui ena riboti ĩno makĩria. Akiaria mwena wa Naivasha kaunti-inĩ ya Naikuru, Minister wa ũruti wa wĩra Simon Cherugu yaugĩte atĩ makĩria ma andũ 339 nĩo mandĩkĩtwo mũgũnda-inĩ wa mahũa no ĩndĩ igũtha rĩa COVID-19 rĩkĩmahutia na makĩheo rũtha wĩra-inĩ hatarĩ marĩhi mothe. We have cargo flights and these flights used to carry passengers and cargo.
But now, because of the closure or the cessation of movement from country to country, planes are not carrying passengers. So the remaining space is being occupied by cargo, including flowers, which has contributed to increment of this cost. No thutha wa thoko cia mahũa kũhingũrwo rĩu wendia wa mahũa nĩ wongererekete kuma gĩcunjĩ kĩa 30 nginyagia gĩcunjĩ kĩa 80 harĩ igana. As a result of COVID-19, a number of farms were struggling and they were not able to pay salaries. But due to the release of the VAT refund by the directive from His Excellency the President, we have been able to have the farms running again. Mwena-inĩ wake mũrũgamĩrĩri mũnene wa kĩama kĩa Agriculture Employers Association Wesley Ciele nĩorĩtie arĩmi matigate mwĩhoko kuona ũrĩmi ũyũ no ũrĩa riũka ihinda rĩaguo rĩakinya ona thengia ya gũkorwo andũ nĩ mabutĩtwo mawĩra mĩgũnda-inĩ ĩno. An entire 44 acres of flower farm are submerged and various other areas which form part of the riparian land within Naivasha. This is a natural catastrophe that we have no control over, and with that definitely we have to end up reducing some of our workers. Ihinda-inĩ rĩu mũnini wa gavana wa kaunti ya Nakuru Eric Korir nĩorĩtie thirikari ĩtirĩrĩre arĩmi a mahũa na arĩa mĩgũnda yao ĩrĩkĩtie kũgũmĩrwo nĩ mũiyũro wa maĩ. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Njeri wa Wambui. Tugĩikara o wonjoria-inĩ kuma riboti ĩno ya Njeri wa Wambui, tuthiĩ rĩu nginya kwĩ Wanjiru wa Boro kũrũmĩrĩra gũtuthũka kwa mũrimũ wa COVID-19 gũkũ bũrũri-inĩ. Wonjoria ũkoretwo ũcokereirie thĩ na gĩkĩro kĩnene na gũtiga onjoria marĩ na ciũria cia imwe ya mĩtaratara ĩrĩa ĩngĩhũthĩka harĩ kwarahũra wonjoria rĩngĩ. Mwandĩki witũ Wanjiru wa Boro nĩaranyitanĩra na ũmwe wa onjoria, na rĩu reke tũnyitanĩre nake atũmenyithie nĩ maũndũ marĩkũ mareka wonjoria-inĩ mahinda-inĩ maya. Wanjiru, ngwĩhoka nĩ ũranyamũkĩra koretwo wĩnamo. Nĩ wega mũno mũmbi wa Wanyoike na toguo wagĩkorwo kiuga wonjoria gũkũ bũrũri-inĩ nĩ ũhutĩtio na njĩra nene nĩ ũndũ wa kĩng'ũki kĩa mũrimũ wa COVID-19, na ngĩririkania mwĩrori wa Kameme TV nĩ atĩ kĩng'ũki gĩkĩ kĩaingĩrire bũrũri-inĩ mweri-inĩ wa ĩtatũ, na kuma hĩndĩ ĩyo ahũri biacara anini na nene nĩ makoretwo magĩteta mũno nĩ ũndũ wa ngacũnga mũhera nĩ ũndũ wa biacara ciao gũgĩkorwo cihutĩtio na njĩra nene. Itakũrĩa marĩ nguo mũmbi wa Wanyoike ngũnyitanĩra na mwonjoria ũmwe gũkũ bũrũri-inĩ etagwo Sami Maina agĩkorwo agĩtũtarĩria we kwanja we kĩũmbe biacara yake ĩhutĩtio na njĩra ĩrĩkũ, na hihi nĩ makinya marĩkũ angĩenda thirikari ĩkorwo ĩgĩtacũkia harĩ gũteithĩrĩria mũhũri wa biacara gũkĩria biacara yake. Nĩ thengio mũno na nĩ wega kũnyitanĩra na ithuĩ gũkũ gwa Kameme TV. Ngwenda ũndarĩrie kuma hĩndĩ ĩrĩa kĩng'ũki gĩa COVID-19 gĩakinyire gũkũ bũrũri-inĩ, biacara yaku ĩhutĩtio na njĩra ĩrĩkũ? Reke njuge kĩng'ũki kĩa COVID-19 nĩ disruption gũtarĩ mũndũ wetereire thĩ yothe, na challenges iria kambuni ciothe cirathiĩ through na andũ kĩũmbe no cirirĩtwo na ũndũ ũcio wokire ũgĩkora andũ othe thĩinĩ wa mũtabarĩre na mũrutĩre wa biacara. No nyende kuga thĩinĩ wa real estate challenge ĩno yambĩrĩirie mbere ya COVID mĩaka ta ĩrĩ, kuma hĩndĩ ya ithurano gũkũ ũguo nĩ hakoretwo na downturn ya economy ĩrĩa affected especially real estate, na real estate ĩkũ affectwo nĩyo ĩreflectaga ũtonga wa bũrũri, tondũ ũtonga wa bũrũri ũthimagwo na ability ya andũ gũkorwo na mbia cia kũ-invest. Angĩkorwo andũ matira invest ĩramini still matirahota kũrĩa na makahũna, matirahota kũrĩha nyũmba ciao na matirahota maũndũ marĩa mangĩ ma o mũthenya. Hihi Mr. Maina ngĩkũria kuma mweri-inĩ wa ĩtatũ nginyagia thaa ici ũthiĩte hathara ya mbeca cigana ũguo? Nĩ hathara nene, tondũ hathara ya mbere nĩ atĩ andũ aingĩ aitũ matihotete gũkorwo me mawĩra na ĩka force nginya gũ scale down ona rĩngĩ kũnyihanyihia aruti a wĩra na kũnyihanyihia maobici na kũnyihanyihia mĩthiĩre, na thĩinĩ wa project imwe ona ndũngĩhota gwaka tondũ nĩ kũrerwo ndũngĩaka nĩ ũndũ wa social distance na restriction cia county imwe. No more importantly kwĩna issue ya mbeca, gũtirĩ na mbia cia kuonjorithia tondũ ithuĩ tũrirayaga na members aitũ
nigetha marehe mbia na ithuĩ tukahota kũmakĩra nyũmba kana kũrĩha mĩgũnda. No hĩndĩ ĩrĩa ũrakora gũtirĩ na mbia thĩinĩ wa mĩhuko ya andũ, ĩramini na ithuĩ gũtirĩ mbia tũngĩhota cia kũrĩkia wĩra ũrĩa matũhete. Koguo ũgakora okorwo nĩ mĩako mĩingĩ nĩ ĩthiĩte kahora, tutirahota kũrĩkia project iria tũkoretwo nacio, na nĩ ũndũ wa agitation ĩyo andũ members magakĩigua marakarĩte na makaigua ta thabarĩ ĩyo yaritũha. No nĩ wega kuga atĩ rĩrĩ nĩ ikinya mũndũ wothe ageragĩra thĩinĩ wa ũtũũro kana wa wonjoria, ikinya rĩrĩa twagĩrĩirwo gwetha kĩhonia thĩinĩ wa system citũ. Koguo nĩ hakoretwo na hathara cia mĩthemba yothe, no nyingĩ ndingiuga all is lost, tondũ nyingĩ wa recovery andũ nĩ macokaga makona real estate it is still the best way to invest. Hihi he mwonjoria wĩ hau urarĩ na itanya rĩa gũkĩambĩrĩria wonjoria kana hihi nĩ arakĩambĩrĩria, ũngĩmũtara atĩa in terms of kwanjĩrĩria kũriũkia biacara yake? Thĩinĩ wa kĩũndũ gĩothe gĩũkaga, kana nĩ mũrimũ ta ũyũ wa COVID kana nĩ ũndũ wa mũthemba wothe, kũrĩ arĩa magunĩkaga na kũrĩ arĩa makoragwo na thĩna. Thĩinĩ wa kĩũndũ gĩkĩ nĩ ũkuona kũrĩ biacara cigũthiĩ thĩ tikoerekeka rĩngĩ. Koguo no nginya tũrore biacara ĩrĩa mũndũ araruta kana nĩ egũthiĩ na mbere kũmĩruta ũrĩa aramĩrutaga, kana tũkwanjĩrĩria mũtabarĩre mwerũ wa biacara. Koguo ũndũ ũrĩa mwega nĩ ũrore biacara yaku, analyze wone after COVID maica matigakorwo me the same again. Koguo twagĩrĩirwo kwĩyũria tũre-invent atĩa. Kwa mũhiano, nyũmba cia gũkomborwo iria andũ mararutagĩra mabiacara rĩ, citigũkorwo ciĩ very popular. Andũ marathiĩ online marketing na purchases na delivery. Koguo rĩ, ũhoro wa brick and mortar kana wa nyũmba ici cia mabiacara rĩ, angĩkorwo nĩ wĩrarĩ investment yaku rĩ, nĩ tũkũmenya investment ĩyo nĩ ĩgũthiĩ thĩ, tondũ ti andũ aingĩ megũkombora nyũmba icio, na namba igĩrĩ ti andũ aingĩ mekũhota gũ-sustain kũrĩha rent. Andũ rĩu marathiĩ kũrora virtual communication. Ta rĩu kwa mũhiano kambuni itũ tũreka mĩcemanio andũ me mĩciĩ. Koguo tũtirarikwa maobici maingĩ ta tene. Angĩkorwo ũra-investĩte na that industry rĩ, maũndũ macio nĩ megũcenjia. Ona angĩkorwo maobici matigũkĩhingwo mothe rĩ, nĩ tũrĩkorwo na obici cia andũ gũkombora o hĩndĩ ĩrĩa maracemania mũcemanio, okorwo nĩ board rooms kana obici ya gũcemania hĩndĩ ĩrĩa wĩna bata nayo. Na he maũndũ mangĩ megũthiĩ macenjetie ta onokorwo nĩ biacara nĩ ũrona ta andũ arĩa mararĩ thoko. Andũ rĩu matirenda kũingĩrana mũno, mũndũ arenda kũgũra kĩndũ kĩ ngari-inĩ nake ngari-inĩ. Koguo okorwo nĩ mama mboga no nginya upgrade, atware biacara yake bara-inĩ na ethe gakari arĩhotaga kwenderia, tondũ andũ aingĩ rĩu matirenda mwĩkĩre wa maũndũ ũrĩa ũrekagĩrwo. Yes. Hihi ũngĩenda thirikari ĩmũteithie na njĩra ĩrĩkũ mwĩ ta onjoria harĩ gũkĩria biacara cianyu? Thirikari nĩ yagĩrĩirwo kũrora the whole aspect ya biacara in terms of macroeconomics kana economy ĩno nene, na ũrĩa magĩrĩirwo gwĩka nĩ gũcokia mbia na gũkũ gĩtina-inĩ nĩgetha cianjie kwambata. Ũrĩa kũreka nĩ atĩ Wanjikũ na mũndũ wa kawaida ndarona mbia cia kũhota kũ-invest, na Wanjikũ nĩwe driver economy. No rĩu mũndũ ũrĩa wĩ thĩ angĩtuĩka atuire nyũmba, ndarĩ mawĩra akoretwo namo na ndahotete kuonjorithia tũmaũndũ tũrĩa arahotaga gwĩka, nĩ hegũkorwo na thĩna mũnene. Koguo thirikari yethe systems iria cigũcokia mbia kũrĩa thĩ nĩgetha andũ acio nao monjorie mahote gũkĩria economy. Economy ndĩũkĩragio kuma na igũrũ, ĩhiana ngari yoyagwo na njeki kuma na thĩ. Thengiũ mũno Mr. Kamau, na mũmbi wanyu ikene wakĩiguĩria kũrĩ ahũri a biacara othe. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa gũka na meciria mangĩ, kuona kĩng'ũki gĩa COVID-19 gĩathira mũtũrĩre ndũgũkorwo ta ũrĩa tũraũmenyerete hau kabere. Angĩkorwo ndũrĩ na kĩũria ngacokia Moro studio. Ngatho mũno Wanjirũ wa Boro, tũtirĩ na kĩũria kwa ihinda rĩrĩ, no ũgĩthiĩ na mbere na gũtũhang'ĩra na mariboti mangĩ. Tũgĩthiĩ na mbere, Minister wa Wonjoria Adan Mohamed wa gĩtarũ kĩa Afrika ya irathĩro nĩ atũgĩrĩtie ikinya rĩrĩa rĩtacũkĩtio nĩ thirikari ya Tanzania rĩa gwĩtĩkĩra matereba a marori kuma bũrũri wa Kenya kũingĩra bũrũri-inĩ wa Tanzania. Akĩaria icera-inĩ rĩake mũhaka-inĩ wa Kenya na Tanzania, Minister Adan Mohamed augĩte thirikari nĩ kũhanyũkia mĩhang'o ya gũthima matereba ya mũhaka-inĩ na kumĩra ihinda rĩa mathaa 24 nĩguo kũgirĩrĩria magetha ma onjoria gũthũka na kwandandũra biacara. So me, the gentleman here and
Sisi kwa sababu hata nataka kula watoto. Kwa sababu saa hii Namanga imejaa hii kitu kabisa. We are happy that the Tanzanian authorities that have necessitated the closure of this border 2 weeks ago have relaxed that and have allowed vehicles to be entering Tanzania from Kenya side as long as they get tested, and allowing the Tanzanian truck drivers to come into Kenya and be allowed to be tested. That has opened up, and we wanted to make sure that we find out whether that operation is going on smoothly and whether there are other bottlenecks that we may not be aware of. I've had a very good discussion with the Border Management Committee on the Kenya side to understand issues and challenges that they are facing. We've had meeting with the truck drivers and truck owners that are here, with the clearing agents and all the challenges that they are facing. One fundamental issue that they have raised is, whilst we have agreed for tests to be undertaken, is that there is significant delays that are happening on the process of testing drivers, where they have been, waiting here for longer than is necessary. And I think it's important for people to understand that the challenges in testing and getting the test results as quickly as people would have loved may not be possible because of some delays in getting reagents from different parts of the world. Wiki mbili zilizopita, na tunashukuru kwa sababu wameweza kutusikiliza na mengi tunajua ya kwamba yametatuliwa. Biashara zilikuwa zimesimama katika boda hii na wafanya biashara walienda hasara sana kwa sababu bidhaa zao iliweza kuharibika, lakini tunajua ya kwamba mambo sasa iko sawa. Lakini tunaomba nchi za Jumuiya ya Afrika Mashariki, hasa nchi jirani ya Tanzania, iweze kuheshimu makubaliano na mikataba iliyoandikiana ya kibiashara. Tuweze kuona ya kwamba wafanya biashara katika boda hawataenda hasara wakati biashara zinasimama katika boda. Kwa hiyo siku ya leo, kama mwenyekiti wafanya biashara katika boda hii, tumeshukuru sana waziri wa East Africa Community na PS kufika hapa. Tumeweza kuzungumzia baadhi ya changamoto ziko kwa boda na tunajua ya kwamba itatatuliwa. Tugithie na mbere na mohoro gitao abunge kuma miahu itiganite ya giuteti bururi-ini ni mateteire minister wa ukui na barabara James Macharia uria thagathagirwo mutaratara wa kuhagurwo ni mubunge wa Nyali Mohamed Ali. Abunge acio maugite Macharia gutire kundu arathie kuona wira uria arutite ni uronekana. Mohamed Ali arauga onganitie irore cia abunge 90 makinyita mbaru kuhagurwo kwa Macharia uria augite ministry yake ni ithukiirwo kigina kinene nema ende gutire wira uronekana. Mwandiki witu ena horo uyu makiria. Tuma Kenya ngima twina bunge ta 150 tukira Mohamed Ali haru yo rarehera CS Macharia amitigioro na ku Mombatha ni tondu ni tuonete CS Macharia niwe waziri uria kuretwa kiruta wira uria mwega muno gwa kabara Kenya ngima kihinyio na ndathutukanagia mundu wi mwena uyu kana uri ungi na nikio murona muthi haha tukite andu aria twitaga tangatanga turi andu akiereweke turi andu a ODM turi andu akuria kungi ni tondu wa gitumi kimwe na gitumi kiu ni ati ni wega tukagitira andu aria maroneka makiruta wira wega tumagitire kuma kuri andu aria marenda kumathukiria na tumagitire kuma kuri andu aria maramarehera fitina. Koguo tuoka haha turugamiriria bunge ta 150 aria masainite kuga nyamu ya Mohamed Ali ni fitina na ningi ni muona haha ni tuokana amwe marasainite na marasainite moi ni roni marasainira Mohamed Ali oesa kutoyaga guku bunge roni maracokire kumenya thutha mutheri ati tironi marasainaga maragarantiaga Mohamed Ali marasainaga kuhagurwo kwa CS Macharia na nikio o yenyewe ni mandikite marwa makweheria maundu macio na makuga o marasainire kindu mataramenya na ni tuwi ni jama ya kugeria kumutanga tondu ni maraigua hihi ati no kugia na mabadiliko thiini wa cabinet magiciria ati hihi Macharia no ingatwo cabinet-ini kana ingatwo acenjio arutwo hau. Ithuĩ tukwenda kuga wĩra wa Macharia ni tuwonete na ni wĩra mwega na Macharia gutiri handu ahititie na ni tukwenda kuga hari wĩra ũrĩa ũrarutwo nĩ thirikari itũ ya Jubilee legacy ya mugathe Uhuru wa Kenyatta rĩrĩa ĩkandĩkwo Macharia minister ni agakorwo na chapter ĩmwe ya wĩra wa barabara, wĩra wa maĩ, wĩra wa mataraca. Na ningienda kuga ni tura support CS Macharia wira uria ararutira bururi wa Kenya wa gwaka mabarabara na wira wake ni tuonete wega piu kinya kuria county ya Embu ni tuonete uguo njira ciakitwe na county yetu igakorwo imbega
na turenda ndakathinue ndakathie na mbere na kuthinua ni mujumbe wa kure Nyali Mohamed Ali atigane nake nikenda athie na mbere na kuruta wira wa gwaka mabarabara ni tondu ona kuria Embu no aturona kwina wira bado utigarite wa waki wa mabarabara na ni turenda ndeto cia impeachment yake itiganwe nacio piu nikenda avote kurutira andu wa Kenya wira. Ngwatanĩro itiganĩte cia arimũ nĩ ireganĩte na itua rĩrĩa rĩanĩrĩirwo nĩ rũhonge rwa wandĩkani wa arutani TSC rĩa gũcokia birioni 50 iria irĩhagwo ta mĩcara kũrĩ arimũ ihinda-inĩ rĩa mĩaka 3 mĩthiru. Mwandĩki mũkaru wa kĩama kĩa arimũ kĩa motungata ma bata James Torome nĩ aikĩtie ihoya kũrĩ kĩama kĩa arimũ gĩa TSC gũteanĩria itua rĩrĩ rĩa gũcokia kĩgĩna gĩkĩ. Rĩu Torome nĩ orĩtie kĩama gĩa TSC gũteanĩria marĩhi maya kuonania arimũ nĩ mahũthĩrĩte kĩgĩna gĩkĩ. Wambui wa Maina ena riboti ĩno makĩria. Mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama kĩa arutani kĩa motungata ma bata nĩ okĩrĩire kĩama gĩa TSC nĩ kwambatĩria ngathĩ amwe a arimũ na njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩire, ũndũ ũrĩa nginya ũcũngĩrĩirie anene a arimũ na anini ao kwamũkĩra mĩcara na njĩra ĩtarĩ njagĩrĩru gwa kahinda ka mĩaka 3 rĩu. Tumesikia kwamba mwajiri yuko tayari kutoka mwezi ujao, mwezi wa Julai, kuweza kurecover hiyo marupurupu ambayo walilipwa kwa muda wa miaka 3. Tunaomba mwajiri aweze kurekebisha hizo records zake na hawa walimu wawekwe katika vile vitengo basi wanastahili. Kũringana na Torome, augĩte arimũ mahota kũremwo nĩ gũcokia mbeca kuona aingĩ ao nĩ marĩkĩtie gũcihũthĩra mabataro-inĩ mao. Haya ni marupurupu ambayo walimu waliweza kulipwa baada ya ule mkataba uliosainiwa na vyama vya walimu na tume ya kuajiri walimu. Lakini sasa mwajiri amesema ya kwamba alipata makosa ya kwamba kuna watu waliweza kupatiwa zile fedha na zile fedha hawakustahili kuwa wamepatiwa. Kĩgĩna gĩkĩ kĩambatĩrĩte na gĩkĩro kĩnene na 10,000 o mweri, 120 o mwaka na 360 mĩaka 3 mĩhĩtũku. We are urging the employer, that is Teacher Service Commission, to rethink the decision which they have taken to upgrade the teachers' grades downward. For the 3 years which they have been earning these allowances or this salary, these teachers are going to suffer a lot. Oho nĩ orĩtie mũrũgamĩrĩri mũnene wa kamĩtĩ ya kwandĩka arutani Nancy Macharia gũteanĩria marĩhi maya nĩguo arimũ gũcokereria thukuru cia hingũrwo tarĩki 1 mweri-inĩ wa 9 mwaka ũyũ. We are advising the employer to go back to their data and correct the anomalies which were there. And kindly, we are urging Nancy Macharia to relieve the arrears which might be there so that these teachers can be able to go back to classes and work. Handũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Maina. Tũgĩthiĩ rĩu nginya kaunti-inĩ ya Naikuru, aciari nĩ mathingatĩtwo gũtara ciana cia anake na airĩtu nĩguo kũhĩtana na ndũgũ cia kĩwendo rĩrĩ marĩ mũciĩ. Maya mokĩte thutha wa gĩcunjĩ kĩnene kĩa arutwo a airĩtu kuoha nda ihinda-inĩ rĩrĩ marĩ mĩciĩ kumana na kũhingwo kwa mathukuru thutha wa bũrũri kũgũmĩrwo nĩ mũrimũ wa COVID-19. Rĩtana rĩrĩ rĩgĩikio nĩ mũtumia mũmbunge wa Molo Winnie Kimani ũrĩa warĩtie hĩndĩ ya kũheana tauro cia ũtheru kũrĩ airĩtu kuma wadi ngũrani cia gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Molo. Imekuwa ni miezi 3 since the schools were closed because of the COVID-19. Na leo tumekuja kuongea na these teenagers kuwahamasisha kuhusu ugonjwa huu wa COVID-19 ili waweze kujikinga. Na also we know that there are so many challenges that zina face the teenagers, especially right now that wamekuwa nyumbani,
hawapati mawaidha kutoka kwa walimu, na pia somehow they don't have so much to do since masomo kwa public schools haiendelei vile ilikuwa inaendelea. So tumekuja tu hapa with the office to talk to them, to give them advice. Ama wazazi wetu, kama mimi mmoja wa wazazi, ninaomba hata kama kazi ni mingi, na wahimiza muendelee kufuatilia watoto wenu, either wavulana ama wasichana. Kuna changamoto ya drugs na venye tumesema about teen pregnancies na kadhalika. Tunaomba kwa sababu wakati huu yuko na walimu, muendelee kuwazungumzia na to advise them, because if they are not advised then inamaanisha tutapoteza jamii. Ndio viongozi wa kesho. Tumefurahia sana kwa wageni ambao wametutembelea leo, mbunge wetu. Tumefurahia sana kwa sababu ametusaidia na sanitary towels zenye mostly tukiwa shuleni tulikuwa tunasaidiwa, but saizi tukiwa nyumbani hatupati. Sasa tumefurahia sana kwa sababu ya usaidizi wake. Ametushikilia vizuri, ametuonyesha upendo wake, ametupea mask zingine zenye tulikuwa tunapata. Nema nĩ ndeto yake hakuona ciana cia thukuru cikĩohanda na makĩria mũno ihinda-inĩ ta rĩrĩ. Na kuma riboti ĩyo ya Molo nĩyo yatwĩkĩrĩra gaturumo mohoro gĩtaũ mũthenya wa ũmũthĩ. Ngatho mũno nĩ ũndũ wa ũnyitanĩri waku nginyagia mũthenya wa rũciũ. Ririkane atĩ mũndũ mũthĩni na mũndũ mũtongu maigananĩtio nĩ ũndũ ũmwe. Mwathani nĩwe wamombire othe. Njĩtagwo Mũmbi wa Wanyoike na mwathĩrĩri na njĩra ya ciĩko Wagaki wa Mũthoni. Tindia wega no ririkane wĩ wa bata.